ungi twacemania ogukungwira tucemanagia gwitagwo Njung'wa ya Wamuratha na ndenda gukumenyithia ati ciumia iria ingi cikurumirira ni tugukorwo na series ya kindu gitagwo parenting kana ureri mwega wa ciana nigetha mundu wothe athie akiuragia atiriri ureri nduri expertise nduri college nduri kothi ni mundu athiaga agithomaga maundu o uria urarera o uria uraturania na muturire na thiini wa programu iyo ni turugamirirwo ni AMG Realtors na AMG ni arade mwiraga mendagia migunda riu tha ici migunda rio radio ni face ya keri kuria Naikuru pipeline o toro guthio kionaga tukiaragia thiini wa show ino muthenya wa muthi ndenda turania atiriri wiathi wa mwanari wagirirwo ni gukinya freedom ere oheaga ciana ciaku ri wagirirwo ni gucikinyia ha ndikwenda kwamba kwari horo wa twana tunini tondu tu ni gwari horo wa tuoi no ni ngwenda kwari horo wa ciana iria cini complainire muno ciana nene ni magimarire ni makinyirie miaka 20 ni makinyirie miaka 21 no hariwe muciari no mwana uyo na miaka 22 arakwira riu ni arenda guthi gwikira maundu make ndungimwitikiria aciari ara marathimitwo ni Ngai makaheo indo ta ngari na ndunginengera mwana waku ndangitwarithia ati ni akagura yake miaka 22 arabatara gukorwo akimenya ngari yake atia nayo ni akagura yake athuri acio aria nginya na mutumia ndamihutagia tondu ni yaku we muthuri ciana ciaku itingimihutia tondu ni yaku na niho turorania atiriri how much is freedom for a child when is a child now a grown up ni hindi riku we muciari wiguaga mwana ni agimara na ni mundu mugima ni kuri mwanake wereka kunjira ati arehire ageni kwao mucii mathoma nao airitu na anake nyina na ithe maingira nyumba mokire mathiete bedroom makimwandikira message makimwira twauga aratacio aku othe moime thiini wa mucii mwana ucio asikire to depression aciari magicoka guthi gwetha uteithio methaga uteithio mwana agithie mathare so when is the freedom ya mwana yagirwo ni gwitwo freedom aciari nduri hindi unginjira wina mwana nyumba wa miaka 20 na ndangihutia ngari yaku ni wacio riu uraigua moimaga akameiya riria utariho kana akameiya riria witoro ngari icio nicio rathio kaigua ati ni aingira mutaro ni oraga ciana tondu mamioya marenda gutengera muno nayo meke uria maikwenda gwika nigetha by the time maroka ukorwo ithe ni wacoka kana wauma kuria kumite na mutino gakimakora oro njira koguo ndenda kwariria ciari tondu riri ni guthikitwo ciana nyingi muno ciite ngari ni guthikitwo ciana nyingi muno igitengera na ngari ya ithe makinye kuria meguthie tondu freedom ni yagire tondu mwana waku wa miaka 24 ndangihutia ngari yaku muthe ni urume no uria ndaka muthuri uyu ni ara ndirariria ati nginya mwana waku ndoe ni wira uriku urutaga ni biashara urutaga na tari mwana aturite ku kuma machirira githomo kia hingirwo nduri wagia na concern ona ya kumwira haha niho ndutagira biashara nyendagia thimo na nicio ici haha niho ndutagira biashara nyendagia matunda na nimo maya mwana waku ndoi tondu abatarite freedom ni waciari acio uraigua ena mwana we form 3 we form 4 no ndungigura thimu ti tondu nduri no hoti tondu ni kuri utakigurite tondu ndari no hoti yaku ndungigura tondu gwaku mundu wa form 4 ndagirwo ni gukorwo na thimu let me tell you no gadget tu utagurite no mwana ucio nginya sim card ni ari tondu no muhaka ari esteem yake ni kumutuma agure ga kandi ne kagire thimu-ini cia ciana iria ingi nago guo haria konera thimu ya mundu ungi agwikira kandi agekira akarora kiria arenda kurora muthuri umwe eriga kumaka agurire mwana wake thimu arikia form 4 na akamugurira nginya sim card acokire ku realize mwana ni ari na sim card ingi na sim card iria ari nayo ri agurite form 1 tondu ni hwanjiri gwiciria uhoro wa wiyathi wake no the no wothe urehagwo niki kwaga kwaraniria wire mwana atiriri ni ngukugurira thimu no ngwenda no tari hinde ri nundu wa wagani ura wikuo ri kuri ciana nyingi muno ndunye thimu ona ni njiriga gutunya wakwa no ndi atukithirie tondu kaire atuke ni ndeciririe atiriri ndamitunya ndamikate ndamirutite na ngamikira factory settings nuda gikiwe gikinya gacoka ngeciria atiriri ithe ti thimu ingiacokia ndimeheane na responsibility ndaririo ria yagirirwo ni kuhuthirwo ndiagirirwo njuge maundu maraitagirwo ni gwikwo na riu ningi akoni maundu macio mangi me mucii ona ngari iria ciekuo iranira ngari mwana urikiti form 4 uramugiria gwika driving ni kiakorwo wina hoti na wina ngari
ati ni agathi kugura yake ni akagura gwake ni agathi gutwarithia yake kaira atwarithia yake yo niwe gutwarithia na ni kuiyaria ne murage no mutware kaburi utigwo gitwarithia ngari ni wega rimwe gwika mathabu mangi ukarigwa atiriri funjo ciaku iragukinyia ku no ni wekira gituma wike oguo ni tondu aranagiria na ciana athuri itikirai gucoka ciana-ini kora na ciana ciaku mukiaranagiria nigetha ona haria waigua tata gutagirire gwikwo ndu munari ni ku discuss mura discuss direciria atiriri ugathie driving warikia form 4 direciria atiriri immediately weka form 4 kosiraga gukipa busy ni driving but for now tondu ri nginya na kibandi tiga kwenda gutwarithia ngari abo mirorere warikia form 4 uguo ukanjira to apply kibandi na to apply driving license mwana ucio agakura o uguo no horo wa ndi ukimehutia ni yakwa ni ugathie kugura yaku kuria agathie ni kwa huko riu aciari ni tukundu tumenyerere miario ira turera ciana na akiri citu itwire ciana citu itihana uri ithui twahanaga ithui twarira kaurimu kariho ka muthemba ithui ndikona ni tweciragia tondu na ciari ndikana ni twi ni kuikania maikanitie to marora uguo ni andu twakorire hau riu muthe umurarora mukorio inyue mwarutanite ku nigetha mutaririe muonekane muri andu a muthemba uriku riu handu haha niho turathi tukiaranagiria tukimenyaga maundu na thutha uyu uthie na mbere kunumirira uthie na mbere kurumirira program ino uthie na mbere guthikiriria parenting ono cokio tengere na haria YouTube ini yakwa o subscribe Ann Wamuratha official nigetha heagwo notification o like page yakwa thini wa Facebook ucokio thina na mbere ukinumagirira maundu maya ne tuguthie tukiaragia ugithiaga na mbere na kwibanga ukibangaga ciana ciaku uri ono gucigurira ka plot ka mugundo ucio tigarite phase 2 ya kuria Naikuru pipeline iri radio ni AMG Realtors na nginyagia muthenya ucio ngi nini haha kwa Wamuratha kuria tutatiraga kuria tukakuria ciuria iria itoragio kuria kungi nginyagia muthenya ucio ngi njitagwo Ann Wamuratha.